kwenda nduicire kaundu kangi tutwara wega muno thegi mwashimiwa riu he ciuria nyingi cioka na undu mwe urangenia waku ni ati uracicokia ciothe he mundu wanjira nguria atiriri tondu ni tuguhoro wa andu matari macoka kwao migunda-ini. President wa bururi ni Uhuru wa Kenyatta akoretwo gitiine kuma 2013 nena hinya niwe president agite gucokia andu niki kwao acio matari macoka no njoe kamweke gaka njuge oria ngugite hara mbere-ini kwina IDP matari maricetu na ndiaririkana wega muno ria ndari giti-ini he migunda twagurire IDPs umwe wi Njoro ward wetagwo Kisima Farm ni ka ngiri imwe na macuco na nduri watuika resettled na kundu kuu kwina ukora muingi muno urathi na mbere tondu kujigwa kuhandagwo bangi niko kurugagirwo canga hara muhetaga ki neha ugithiko wana ugithio tana kinya ka mwago kwa Nightingale we hau deini ka ngiri imwe na macuco na nduri watuika nduri andu marituika resettled hena mugunda ungi we kundu wetagwo Mount Narok wetagwo Rose Farm naguo ni makiria ya ka ngiri 3 na macuco na migunda iyo ono muthi ndire yatuika resettled no ndihoe muthamaki na aria me in charge ya Ministry of Land and Resettlement migunda iyo tondu no thia ciraria ri na ukora ku ni kuthia na mbere andu amari intended to be resettled tondu matura in the integrated camps maria mathina kuu ri na list yao tondu kwina team ya koragwo ya IDP ri na moikaine ri kama tagituka resettled other than that goku kuratuika andu nimekutuika reallocated rigiri nigetha gutikagie na that animosity atutuke no kafiremwe ya tuika resettled neguo no jede ona area yo ya Marioconi nice sweet na kuria kungi kuratuika ati kwari na a lot of double allocation wakora mundu ta kama gwa Kang'ethe andikithitie maritwa share 10 ena ika 50 instead akorwe na ike matuike absorbed neguo tuke ha president ali na hinya itugo no president wa bururi IDPs ni kimaragika aria mari na migunda matari macoka ri agite gwathana macokane muthamaki wa bururi ndigimutwira mahitia tondu ona egwa kumucie wina nyina wa Ikuyu na aria na tucui na ni utiga waheana instructions urenda haha na haha heko no tondu ena maundu maingi muno ndirahoya andu aria me ministry ya land and resettlement migunda yo ndagweta iriri niki yagite gutuika andu okay haya he mundu ngirenda kumenya ni makinya mari korona wita mutongoria na atongoria aria agi magire gukorwo makioywo nigetha kuoneke kindu areta elusive unity thini wa matura maria tuonaga ngahiha Uasin Gishu, Njoro, Mathare North, Kibera na kuria kungi yani nona kuria turi aingi tutukanite kabira ciothe ni kugia ngahi ha hindi thurano githitiguo Mathira twanona ti Mathira Mathare twanona Kibera twanona Kwanyu Njoro Moro twanona ona Mombasa kundu gwetagwo Likoni twanona maoni maku ni mariku ni atia kungikwo tondu mugikundi akweherera Mukalenjin na Mukalenjin ndi akweherera Mugikuyu nikire ngenda kuga no kindu kimwe thutha those post violence election tukorete twina cio mutongorio wothe watho ukorwo wiho na wiho urumiriru mundu wothe ura insight andu ake kana arumiriri yake ati guthii guthukia kana kuhura andu ndwe wagiru kuero makinya baria magirire kira gitathia na mbere ni watho tarumagirirwo ugakora Kamau wa Kang'ethe ni arainirwo ritho
tondu maundu ta macio ragweta kundu ta Mathare kundu ta mwena wa Eldoret na Githumo na kuria kungi watho wagirwo kurumiriru neguo na itanarikia heiho ingienda kuhoya hena miari koretwo githii na mbere na njugiro hara kiambiriria muteti arugama akariama tondu maheni mutarathie tukahenio magacokerwo magatuika ma he barabara etagwo yumite handu hetagwo miti mingi kuthii Naici Stombiri Stroke Night Center barabara ĩyo yokaga kuronchwo ni Mugathe president 2017 2017 mweri wetandatu na nĩ yaheanĩtwo nginya tender na contractor agoka on site na barabara ĩyo nĩ ngwenda andũ mathererwo wega etagwo Kiuna Road na no njende mũndũ aciare gake agete ritwa riake haya ngio ukiuga horo ri aciare gake agete riake iyo itagwo Kiuna Road ukiuga horo mwashimi wa andu makena ni uria waria na macokeria ngatho kwanyu ni mugwite horo wa Hustler na Dynasty na muhoro ucio muoyaga ate wa Hustler na Dynasty mundu ena cio na mundu utari undu ucio ti mwega na hanini yes tondu kuma tene ona Ugikuyu-ini ni kwari na mundu wetagwo muthamaki ni kwari na njamba ni kwari na Gitonga na ni kwari na mundu mugo neguo na Bible niwe muthinjiri Ngai na ni kwari muhari wa ruwa kana muthini tene kuma tene Ndemi na Mathathi muhari wa ruwa ri okuo na andu acio matigathira ona kwanyu mucii nyuothe mutirathimitwo undu umwe ona ciara icio ciaku cia moko citiganaine neguo no undu uyu urwarehwo ni andu ati kugia na tofauti ya Dynasty na Hustler ni undu muru muno no ngirehe bururi uyu thina munene muno na no ndihoe acio kwanza maraita Hustler marore aria maroiga Hustler nia aya tondu maroiga ni Hustler na haha mundu arathia na chopa ena fleet of choppers na roiga ati muthini tawe na we urethagia kuria menya tukeikie riko aya mashimwa ugohoro na tutigire thimo ugohoro ndagika imwe tutigakiria ngiugohoro heitura ritagwo Rikia na Ndefu kwina beacon cirekirirwo andu matari maramenya na matoi cikiritwo niki no njende thirikari ethie itariria andu acio beacon icio ni ciaki tondu migunda masetudire ku in the late 60s and early 70s na gacoka ugekirwo beacon mugunda waku ati ndwagirwo gukora mugunda-ini ucio ni kire ngwenda kuga no njokerie ngatho Inooro TV thank na njire andu a Njoro ni ndetikirire wendi wao na mahe gitio aria macagurirwo kuma MCA MP Senate Governor tondu nio mamacagurire neguo asante ondu ihinda riaguo neguo twakinya hindi iyo nitugaikara thi tucire wa 2022 asante thegio mwashimiwa wacoka Njoro uthie na wega ukinyira njira gatagati na ungeithiria andu acio itu muno mere twi hamwe na ndiriganirwo nio thegio asante sana etagwo Joseph Kiuna ndimwitaga Njoro 1 koretwo mubunge kundu gwitwo Njoro
kuria Nakuru County. Director reke tumekinya hau ne ndona SMS nyingi muno andu ne makena na andu maigwa mahutio ne ndeto iria mucimo kiuna waria studio ngoikeria o hanini tu njoke ndwarithia wira na mbere Njoroge Agithinji ni aumire ni andigire athire ona rumoro mathiko na tugukorwo na Dr. Juliet Gathoni Kimemia. Dr. Juliet Gathoni Kimemia andu akiabu ne mumwe ari CEC wa farafara na transport na tourism na industrialization na maundu mangi maingi na maundu manene muno akoretwo agika kana agitongoria thini wa county ya Kiambu. Nitugucira na kioro giatumia na wathoyo wa tuthadi odumwe na uteti. Dr. Juliet Gathoni Kimemia, karibu sana Inooro TV. Titago kokuma mutina toega tufia ndoa.